Matũra-inĩ ma Kathega na Ngũbatha wa ndini ya Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ ũkoretwo ũgĩthĩnĩka kumana na wagi wa thitima, ũndũ ũrĩa ũcoketie ũthii wa na mbere na thutha matũra-inĩ maya. Aikari aya matongoretio ni Dennis Mugo maugĩte atĩ makoretwo magĩikara nduma-inĩ ihinda iraya makĩhũthĩra tũtawa twa ngwatĩra, ũndũ ũrĩa ũcoketie itũra rĩrĩ na thutha na gĩkĩro kĩnene. Gũkũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa thitima, na nĩ tũrarigwo nginya atongoria mitũ kaimorire kũ. Nino njũri kĩndũ kĩambe itũra rĩrĩ ya gwitũ nĩ mahũthagĩra tawa cia ngwatĩra. Atongĩretera thitima ahora kwabotekekana ibenya kũrĩa kwabotekekana no tũkene mũno. Millicent Wanjiru onake nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ akiuga atĩ atumia makoretwo makĩruga tene nduma ĩtanaingĩra na ona ciana ciao gũthoma mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ no thĩna. Ithuĩ tũna thĩna wa thitima nĩ tondũ ana ciana ikĩthoma no tũgũrire kata maguta na nĩguo mena goro, ana itingĩbota kũthoma kũruga tũrugaga ũtukũ nĩ tondũ tũkomaga kĩndũ thaa igĩrĩ no tũtina thitima cia kuona. Itũra rĩrĩ kuma twambĩrĩrie kũthurana tũra mĩaka mĩingĩ mũno na twĩ mũndũ twamũthura mĩaka 5 no mũndũ oingĩra gĩtĩ-inĩ atwĩragĩra thitima. Dorothy Wambui akiuga nĩo matigĩrĩirwo na thutha nduma-inĩ, rĩu makĩhoya thirikari kũmatambĩria thitima itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo ona ciĩko cia ũici ikorwo ikĩhuka. Kĩeba-inĩ gĩkĩ kĩa thitima cia gũkũ mokĩte kambuni ĩngĩ ya thitima igĩtinĩrĩria ikia gwĩkĩrĩra andũ mothe na nĩ marutĩte mbeca. Rĩu mwena ũguo wothe wa gwitũ wa Kathega mwena wa igũrũ gũthika wa Monica wa Mwangi ira kwambata ũguo kwa Misai gũtĩ thitima nĩ nduma nderi ciani kuthũka gũtũkuthũka gũtĩ thitima ona ba na gũtũndũ ũngĩteithĩka. Rĩrĩ nĩ itũra rĩagĩte nginya ũgitĩri wa andũ akwaga kĩndũ gĩtagwo thitima. Mĩcere itũ gũkũ ĩrĩigua nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo ũtheri tondũ tũtũraga ndume-inĩ o ta hĩndĩ ĩrĩa ya tene. Kwaga gwa thitima matũra-inĩ maya nĩkuo gũcoketie ũthii wa na mbere na thutha, kuona ona mbere matingĩkorwo magĩkuruhania na mawĩra marĩa marabatara ũhũthĩri wa thitima ta mawĩra ma gũcinĩrĩra, kwenja njuĩrĩ, saruni hamwe na mangĩ. Yari makũrũme itũ wathi kũrora mũndũ ũcio ndangĩbota gũkorwo akĩgũra maguta matara okorwo kuna thitima ndĩngĩrabota kũrĩbĩra mũciari na agakena mũno nake orete thitima gwake mũciĩ. Thirikari ĩtwĩkĩre mwaki no ndũ rĩu tũrake mathuranĩkĩtie ithe to nginyagia matwĩkĩre mwaki tondũ woguo rĩu tũthurĩte andũ aci nĩgetha mathi na mbere nĩgetha matũtware na mbere.